Andũ aya matwendia kwĩ William Ruto nĩo maraturumithia kwĩ ndũrĩrĩ o mũthenya. Andũ aya maraikara ing'ang'a-inĩ rĩu William Ruto rĩ nĩ mũragani. Twamwĩta mũragani tũtimũrume tũmũrumĩte. Thank you very much. Njĩre mwĩroreri witũ wa show ĩno itũ ya Baratha wĩ kũrĩa guothe ũrĩ nĩ tũragũtambũra bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya kũrĩa guothe basically mũhurunjũkĩte imathĩro-inĩ. Ndĩmwĩre ndirĩ na ũru kuma kwĩrĩgana mwathani nĩ amenyereire na makĩria geka ngoro yakwa wega niĩ na family yakwa tũrĩ andũ arangĩre na nĩ tuonete mwathani agĩtwĩka maũndũ mega. Njuge tũtiũranĩtwo na ũru tũkoretwo mĩhang'o-inĩ ya gwĩthiĩ macinani gũgĩthikĩrĩria ũrĩa andũ marakiuga na kuona ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere tondũ nĩ twaigire no mũhaka maũndũ marĩa tũraria haha magakorwo nĩmo mara reflect ũrĩa kũrĩa ground-inĩ kũhana. Na oho ningĩ twakiugire mbunge na nĩ twaikara tũtokĩte mũkahũrĩra DPP nĩwe ũkoragwo wĩ admin witũ wa show ĩno rĩu mũngĩtwaga twĩna chuma mũkamenya ithuĩ twĩna thĩna na mahĩtia mũndũ wĩtwo DPP nĩwe ũgĩtũbangaga na nĩ tũgĩthiĩte wega so tũtikĩrĩ na ũru nĩguo na niĩ ndĩmwĩra mwatwaga haha mũkamenya no nginya hakorwo hena gĩtũmi kĩnene mũno twagĩte gũka show-inĩ na twakiugire show ĩno hatirĩ handũ ĩrathiĩ rĩu mweciria tũtagũte mahinda rĩ nĩ tũrakĩona bara nĩ ĩtuĩkĩte nyingĩ mũno na rĩu kũragĩtuĩka andũ amwe na wanyu nĩ mũretha sympathy mũno nĩ mũrathiĩ kũndũ mũkehũra kũngĩ tũkaigua atĩ nĩ mwĩikĩria tear gas ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa ĩgĩkoretwo gũkũ online ndikĩũĩ nĩkĩ mũrakĩũria inyuĩ makoratuĩka inyuĩ nĩ inyuĩ ene goons rĩu rĩ mũndũ kuga atĩ nĩ ithuĩ tũrehũra rĩ ambe amenye atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikoragwo na thigari thigari-inĩ cia William Ruto the men in uniform arĩa mena tear gas na mĩcinga rĩ they are controlled by the state koguo no twĩhũre korwo nĩ ithuĩ tũkontrolaga thigari no rĩu thigari irĩa ikontrolagwo nĩ state koguo mwona thigari handũ iraikia tear gas irahũra mĩcinga taira ũrĩa irekire ya methu kũrĩa basically nĩ William Ruto umanete order no ngĩthikĩrĩria kwanja ta rĩu mũthigari ũcio ndĩmwĩte mũthigari gĩtoi ũcio nĩ mũthigari gĩtoi tondũ mũthigari abatie kũrũmĩrĩra watho gũkorwo akĩ-execute assignment yake eta mũthigari so mũthigari o wothe ũroya order from above order ĩra contradict watho ũrĩa abatie kũrũmĩrĩra rĩ ũcio nĩ mũthigari gĩtoi mũthigari gĩtoi ũrĩa ũrahingagĩrĩria ũrĩa kũrĩa rĩ ũrahingagĩrĩria amethu kũrĩa na njũnyũ tũrĩ nĩũraigire akiuga nĩ order ũguo ũcio nĩ mũthigari mũkĩgu tondũ arahũthĩra watho ũrĩa ũmwandĩkĩte na watho ũrĩa ahĩtithĩtio naguo arutĩre Akenya wĩra arahũthĩra order wanyita order iria cirauma kũrĩ ateti arĩa rĩrĩ ũmũthĩ nĩo meitĩ-inĩ ũcio tio meitĩ-inĩ na njĩra thigari citũ tigai gũkĩga tigai gũkĩga ũroya order ya mũteti mũndũ wacagũrwo ũmũthĩ na rũciũ ndagacagũrwo we wĩra ũcio waku wandĩkirwo mĩaka 20 mĩthiru wandĩkirwo mĩaka 10 mĩthiru na wĩra ũcio waku rĩ weteire gũikara hau nĩ retirement ĩgakũruta hau ũretĩkĩra nĩkĩ kũheo order cia wana order ciorimũ cia gwĩka maũndũ mũgarũ na watho nĩ mũndũ wathurwo ũmũthĩ na rũciũ ndarĩ kuo no na inyuĩ mũtige gũkĩga tondũ rĩrĩ mũraikio mageri-inĩ nĩ ateti mwatwara magoti-inĩ rĩ makamũtiganĩria kũu thaa ici tũtirĩ na thigari cirohwo maica kũrĩa tũtirĩ na thigari cirohwo maica ĩtiguo o marũmĩire order cia itumumu njĩra thigari citũ tigai kũrũmĩra watho tigai kũrũmĩra order cia itumumu rũmĩrai watho wa gatiba na watho ũrĩa mwehĩtithirio naguo nĩguo mũhote kũrangĩra bũrũri wa Kenya rũmĩrai watho ũcio no mwarũmĩra watho wa itumumu mũrĩthia harĩa Kenya mũkohwo mũgatunywo kagũkũ ĩtondũ ũngĩthiĩ njĩra mĩaka 20 nĩ ũkamũkora ndũkũmũkora mũkohwo akanyu matigwo gũkũ magĩtharanwo nĩ andũ angĩ gũkũ society-inĩ we ũthiĩ njera na mũteti ũrĩa wakũhĩtithirie rĩ arĩ gũkũ Nairobi akĩhiũria mũting'o ya kĩhũra ndirũ ciana ciake ikara cihũnu akake makara marĩa kenu we wĩ haya heho-inĩ and that is what is going to happen ũguo nĩguo gũgũthiĩ na mbere ĩtiguo tondũ thigari ici nĩtũmathaithire mũno nĩ tũtingĩthaitha thigari rĩngĩ nĩ tũmere ũhoro wa ma tuwezi wapembeleza tũmĩre ũhoro wa ma nĩ nĩ kesi thigari imarĩhagwo na mbia citũ katigo tiri marĩhaga so we have to tell them the truth okorwo wĩ mũthigari wĩ hau na wĩna hakiri cagũra maũndũ merĩ kũbuata watho ũrute wĩra waku ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Akenya kana gũbuata order cia itumumu ũgekora njera ũtunywo mũkaguo no mweshimiwa rĩ o haha tũrĩ haha gũkorwo atĩ mũngethanĩro kana mwena wa ũregani nĩũragĩkorwo ũkĩhũrwo mũno nĩ ũragĩkorwo bona mĩcemanio matirakorwo magĩtĩkĩrie mũno rĩ we ndĩrona hena kĩhoto mũkorwo mũkĩgirio gwĩka mĩcemanio angĩkorwo arĩa makĩra microphone mũkĩra magĩkorwo gũgĩka no gũkĩruma president na gũkĩruma thirikari chuma kogũrũkaga atĩ ũraiga atĩ hena kĩhoto magirio gwĩka mĩcemanio
kai watho kwirite wende president no ona te komona ndikio kiagirwo ki respect president kumuruma William Ruto ni office yake tuheaga gitio nwanyita no eta mundu wi tutingimwitigira right tunete office yake gitio the office of the presidency iyo ni tumehete gitio tondu office iyo hau ye gatiba but the occupier of the office tutingimwitigira is a human being like us na kumwira mahali tukomuruma otanezi chuma na ukorio we mugureri hati handu ona hamwe tuthiete tukaruma William Ruto nwanyita tuthia tukamwira riu we one term na kumwira one term ri ni gatiba kaigite uguo gatiba kaigite president athi term imwe ende asagurwo right no uri ithu twaka tukamwira atiriri aca weri kuringana ro hana ri we ni term imwe twamwira we ni one term ri twaina watho ri ku mundu witwa DPP ai marake muririkania muthenya mwake mwirira rita ri mandiko maigaga atiriri ona korwo ni moi maririkanagia iki kaingi ikanonyita ona korwo ni moi maririkanagia kaingi no murake muruma muno mukimwita muaji ni muragani hau atiri handu arumitwo bakamera William Ruto itete bururi uyu ri ni thakame nyingi muno uti muruto uyu uguo ucio mundu ucio ni muragani turamwita muragani tondu twina tufuri tukomete ciana oragite wanyita no na ngikorwo ndoragite imwe kwa imwe we mwenyewe na moko make ri thirikari yake uragite ri no woraga ni woraga no ehitithirio Kasarani ni William Ruto no ahairwo kahiu gakurangira bururi ni William Ruto no heaga order thigari citu ni William Ruto koguo thirikari yake yoragana no woragana ni woragana nikio turamwita muragani hako yale tutimurumaga ona inyo ni mwene muici tondu thirikari yake kuma ri yaingirire ri ni kurite mbeca na ni mbeca nginya itaramenyana ukombagwo mbia na utie maendeleo tuonaga ona etirwo muici tene ni Raila mena Uhuru wa Kenyatta etiguo tukimakare tukimara mundu ti muici riu ni twokire turekera mukonde mundu ni muici so etwo muici netwo muragani ri hatire handu tumurumite wanyita DPP ri weri we mwanake ingigwita mwanake ri ndikurumite biyo etondo we mwanake riu William Ruto ri ni muragani twamwita muragani tutimurume tumurumite kumuruma ni kumwita igui ciugo cia urathoni kuri ko kumuruma na tutie twamuruma ciugo ta icio Witore twamuruma ciugo ta icio chuma aru andu agutinda mukimwita muici na kumwita muragani mukirega kumutwara igoti-ini niki watho wa Kenya ndungioha president giti-ini president athitangagwo aima aheana wathani aritaya niguo president athitangagwo ici ndungimuthitanga na njuri atiri micemanio ino yanyu ri niki mutaragitwira maundu maria mugagitwikira inyue o handu nituramwira no nituramwira mutakiugete ni takiugete manifesto ni wotarenda kuigua manifesto yanyu ni wotarenda kuigua ni tugite maundu matukamwikira undu wa mbere tukamba kuinukia William Ruto tondu we thina wa bururi so twinukia William Ruto ri thina wa bururi ni weka atia ni wathira Mutiraga tungiinukia William Ruto twikire thina ungi asa utire mundu ungi utigarite bururi wa Kenya murugukira William Ruto utire ona tugisagura gitumumu ka tusagure kionje ka tusagure mugitaigua utire mundu ungi muru utigarite Kenya ukirite William Ruto so twinukia William Ruto 2027 bururi twako tumuhonokeirie maundu maria mangi marabatara gwikwo ri ni magekika no William Ruto tumuinukitie ri hatigire tungimwirira na njuri atiri he andu njiguire ngatheti-ini ati Kindiki ni marakigeria gwethana na andu ta Kalonzo Musyoka andu acio makorwo magiteithania uria makuingira thirikari mutirona ta mugutigwo mwika na tuona Natembeya macemanite na Murkomen riu wamba menya Natembeya ni governor Murkomen ni minister wa interior andu acio ri mangicemania ri hatire handu hena mehia right tondu icio ni thirikari cigana icio ni thirikari igiri thirikari ya matura na thirikari nene uguo gucemania ri hati undu haraiga atenga gwathie cikurukire undu wa keri ni tu William Ruto ni arageria gwetha Kalonzo niguo amute running mate wake 2027 William Ruto ni akinyite muico ekona-ini eruthingo-ini ndoi ni ati ageka na nikio arageria gutuma uhuthira njira ciothe kuha Kalonzo aime mwena uria athie kuria makamutwara running mate no Kalonzo ndagitikira undu ungi murabatara kumenya William Ruto ndarakoma utuku na muthenya akigeria kuhurithania the principles in the opposition arageria kumenithania Kalonzo na Rigathi na Matiang'i na Eugene na Martha na Natembeya arageria uria angimahurithania tondu ni aramenya for as long as they are united ni one term iyo kodi yenayo for as long as the oppositions are united ni aramenya we ni one term na nikarageria rothe angika kumahurithania no ndangi succeed
tondu rita rĩrĩa andũ aradi nao rĩ ti ciana. Na tũrĩ o hau mũndũ kĩkene ta Gachagua nĩ agĩthire kũrĩa Amerika na we maita maingĩ onokorwo mĩcemanio yake nĩ akĩhũragwo na tũronire mũthenya wa ira akiuga atĩ nĩona rĩu nĩ gũthũkĩte mũno na nĩekũrenga icera rĩake na kũu. Hihi ona mũtiatereirie wega mũno nĩkĩ athiĩte gwĩka na kũu na kana hena kĩhoto akorwo agĩcoka atarĩkĩtie mĩhang'o yake ya na kũu? Wa mbere gũthiĩ US nĩ kwenda gwake, athiĩte nĩ tondũ wa kwenda gwake nĩguo athiĩ acemanie na Kenya arĩa me US na ena kĩhoto gĩa gwĩka ũguo. Toguo gũtirĩ mũndũ atĩ ũmũringĩrĩirie kana ũmũhinyĩrĩirie, athiĩte nĩ tondũ wa kwĩyendera na agathiĩ gũcemania na Kenya arĩa me kũu na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgiria gwĩka ũguo. Na gwĩciria kũringana na plan yake na meciria make harĩa akaigua rĩu nĩaranĩria na Kenya maũndũ marĩa mothe ararĩ namo araigua nĩ arabatara kwaranĩria na Kenya rĩ, harĩa ekũmarĩkĩria aigue biũ nĩaranĩria na Kenya kũigana na nĩ kwagĩa na ũiguithanio na gĩkeno na ngoro yake nĩaiganĩra, no kũhũndũka egũcoka ahũndũke bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ nĩtũkĩmwetereire. Ona nyuĩ nĩmũrakĩona ũrĩa gwĩkirĩte na ta rĩu ũnjakara ũrĩa ũrekwo nĩ William Ruto na mĩkora yake ya kũra andũ aitũ rĩ, korwo Rigathĩ wa Gachagua gũkũ matingĩreka ũguo. Rĩu marageria gwĩka ũguo tondũ Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ kuo na marageria ũrĩa mangĩguoyohia Malala na Methũ na atongoria DCP arĩa tũgĩtigĩtwo, marageria ũrĩa mangĩmaguoyohia. Na ũmenye nĩ marĩ ararega kũhũra Kalonzo nĩkĩ? Arega kũhũra Matiang'i nĩ tondũ wa kĩ? No andũ atongoria aitũ a DCP matigĩtwo nĩ Rigiji rĩ, nĩwe areka atĩa? Na njĩra William Ruto mũndũ ndahũraga ciana, mũndũ ahũraga andũ a rika rĩake, right? Mũndũ ahũraga ciana, mũndũ ahũraga andũ a rika rĩake. Angĩkorwo wĩ mũndũrũme rĩ, hũra arũme a rika rĩaku, a Matiang'i, a Kalonzo, a Raila, a Rigathĩ wa Gachagua, hũra arũme a rika rĩaku. Acio nĩo arũme a rika rĩaku, tiga kũhũra ciana. Methũ nĩ wa rika na kĩĩ kĩu gĩaku gĩtagwo Nick ĩkatirika rĩmwe. Ciana a Methũ, ciana icio ũrahũra haha na tear gas na mĩcinga nĩ arika na ihĩĩ icio ciaku. Tiga kũhũra ciana, hũra athuri agima a mĩaka yaku mũhote kũrorana. Shame on you bwana William Ruto. Ciana ingĩ gĩkorwo nĩ cikĩagĩte hadabu. Irĩkũ ciagĩte hadabu? Ĩta Methũ ũguo rĩu gũkorwo nĩ makĩruma William Ruto. Amaruma rĩ, nĩ kũrĩ watho. Angĩkorwo he mũndũ urumĩte William Ruto rĩ, nĩ kũrĩ watho. Nĩ atwarwo kĩ? Nĩ atwarwo igoti-inĩ, kana gũtirĩ watho? Guo nĩ kũrĩ watho. Tiguo he watho no wĩtĩkĩrĩtie president kũhũra mũndũ rithathi? He watho wĩtĩkĩrĩtie president kũhũra mũndũ rithathi kana kũmũgiria gũthiĩ gwĩka mũcemanio gĩcagi kĩrĩa kĩngĩ? So akorwo he mũndũ ũmũrumĩte rĩ, nĩ athiĩ igoti-inĩ, athiĩ atĩa? Athitange mũndũ ũcio anyitwo, athiĩ atwarwo igoti-inĩ atuĩrwo cira. Kĩu nĩkĩo kĩhoto. No ndũngĩetha na bũrũri na gĩthũri tarĩ gwaku mwĩna mũkaguo. Bũrũri-inĩ wa Kenya milioni 50 na bũrũri ũyũ tũtongoragio nĩ watho. So waigua ndũkũhota gũtongoria na watho ĩ, resign, enda kwa nyumba yako. Gwaku mũciĩ no ũhũthĩre gĩthũri ũngĩigua nĩ ũkwenda kũu nĩ gwaku, right? No bũrũri nĩ wa Kenya milioni 50 na tũtongoragio nĩ watho. Waremwo nĩ gũbuata watho gũtongoria bũrũri, resign. Ile kesi gũtirĩ mũndũ akũrutĩra gwaku nyũmba ũkĩrũgama gĩtĩ. Ni nyege zako zilikutoa kwa nyumba ukakuja kwa siasa. Si ni kweli? Ni nyege zako zilikutoa kwa nyumba ukakuja kwa siasa. Hakuna mtu alikukujia kwa nyumba. Kama huwezi ongoza taifa kupitia sheria, resign, go back. Go back home. Rudi kwa boma yako na hakuna mtu atakufuata. Waku no wathana wewe kwenda. Hena audio ĩrathiũngũka gũkũ online na ĩraiguĩka women rep wa Murang'a akĩheana mũkaana, no ningĩ nĩ akĩyumĩrie na akĩeherania na atakĩrĩa irakĩrĩ kũrĩa mwena wa Murang'a. Mũtirona nĩ kũmũigĩra mũrakĩmũigĩrĩra augĩte tie women rep wa Murang'a rĩ, mũtumia ũcio nĩ njakara, nĩ mũtumia mwaganu mũno na nĩ mũtumia very dangerous na njĩra andũ a Murang'a. Ona korwo nĩ twahĩtirie, ngwĩciria thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ andũ arĩa mahĩtirie mũno tondũ macagũrire mũtumia ũtarĩ thithi, mũtumia mũiti thakame na mũtumia mũgeri ngero. Andũ acio marahũrirwo kũrĩa Murang'a mũthenya wa ira. Andũ acio aitũ marahũrirwo rithathi kũrĩa mũthenya wa ira. Mĩtugo ĩyo yothe mũndũ ũrĩa ũramĩharĩrĩirie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Betty Wamaina. Na njĩra William Ruto ũreciria nĩ wega ũreka, mĩkora yaku ĩgũthiũrũrũkĩirie ĩretwo nĩ ĩragũsupport, nĩo mareka waganu kĩrĩma gĩkĩ. Reke njĩre Wanjikũ ũhoro wa ma. Mĩkora ĩrĩa ĩbuataga William Ruto Mount Kenya, ĩrĩa yaikirie kura ya yes Rigathĩ wa Gachagua aingatwo, ĩrĩa yaikirie kura ya yes hĩndĩ ya finance bill, mĩkora ĩyo ĩbuataga William Ruto o mũthenya ĩkĩmũcunacunaga iratũ, nĩyo ĩrabanga waganu gũkũ kĩrĩma
niguo meciria atiriri meka waganu ri waganu ucio ni megucoka mauthiritanirie naguo na Rigathi wa Gachagua ndimwire ona mungika atia thaa ici kirima gutiri mundu mukigu utigarite tigo inyui gutiri mundu ukubai narrative yo mwena ya sponsor waganu kirima ati muigire Rigathi wa Gachagua ati niguo menwo because that is what they are doing uguo niguo mareka maraukire mara sponsor mikora guku irathukangia indo iracina biacara andu itu marathie hathara marekini uguo deliberately niguo maigire na Rigathi ati niguo Rigathi amenwo kirima njira William Ruto aya marecire go support na goike irima rigatoma gutiri mugiko ugakuohera nginya thĩ gathira we na ruciaro rwaku gutiri hindi agikuyu magakuohera ni tondu wa irima riria uretikira mikora ria kumaga thutha eikie ruriro ruto kuhura andu aitu rithathi kumatumira meici nirionire ira thigari irarutiragia wira na nguni ciana miti ya macembe kaĩ ndakiararia ni mbica cirathie tiguo ni undu wiho thigari irarutaga wira na mikora ina miti ya macembe ikihura andu aitu ni tondu tuga guthiuruka matura guthi kwaria na Kenya ira mwi wega ni biu ni kihoto kiao mundu we turagia narekete mucemanio kura Western ni ahorio ni mundu ndahorio ni mundu etiguo no William Ruto andu aitu maimira guthi gwika micemanio hindi ciothe makahurwo na ni hodire gatiri he handu he ukinya tuge cigana ni cikatia ni cigana kama mbaya oko ni korora riu tukirorane tondu riu ri gutingituika andu aitu mungethe no mathi gwika campaign mukamatumira mikora ina miti ya macembe mukamatumira thigari makahurwo rithathi tutingietikira na njire beti ni turamenya waganu ucio ninyu mureka na nikio ndera andu aitu mundu wothe aracinairwo nduka yake hindi ya maandamano mundu wothe arathukiirio kindu yake hindi ya maandamano andu aria marasponsaga waganu ucio ni andu aria maimaga William Ruto thutha na marekaga uguo niguo macoke maigire Rigathi wa Gachagua no ni turamenya na njira William Ruto thaa ici gutire waganu ungika wigire Rigathi wa Gachagua ndumetikie gutire tiga kwinogia hatire waganu mungika kirima Beti Maina na mikora ya William Ruto gutire waganu no mwe thaa ici mungika kirima ati muigire Rigathi wa Gachagua ndumetikie gutire we know you he sasa tukirekeria mheshimiwa ri niturona Raila nake na andu ake na ni moe na by the na ni moe uria muthuri wa Beti Maina mundu gwitwa wa Mumbi muka oragirwo na gikio ndemu na suspect wa mbere ari wa Mumbi na akinyitwo na akiamba gikio thiini itiguo koguo ri umuthi uyu andu acio macokire magikate makihikania uguo tutingimetikia andu aya ni andu aganu ni andu oru itiguo tondu muthumia wa Mumbi korwo ndemu-ini ri wa Mumbi ahingirwo thiini ri maikaranga gwacokire ningi ndeto icio cikihurahurwo na niwo Beti macokire makihikania nao makihikania na wa Mumbi tuwete kana mabangite maikie mundu ucio ndemu and that is why I'm telling andu a Murang'a muratongorio ni mutumia mwaganu muratongorio ni mutumia ungigea ngero njuru muno na ona maundu maria mangi mothe mangikarema akorwo kwi mundu tabati gukona utongoria nginya thĩ gathira thiini wa rũrĩrĩ rwitũ nĩ Beti Maina mena mũrũme tucoke tubuatithie riu tukunie tungi twothe twaikirie kura ya yes hindi ya Rigiji na hindi ya finance bill ndagitende ririkanagia andu hindi twoka show nigumarikania umuthi tukirikia ona tondu turorete kurikia ri ngoda andu a Raila na Raila mwenyewe matirakiereweka ni ta me thirikari-ini ni ta matari thirikari-ini niki kirathie na mbere mwena ucio wa kiria tutingwita opposition mwena wa Raila ni mite thirikari-ini no William Ruto ni conman no Raila ni conman muyukira Ruto riu Ruto eciritie ni ukonira irari riu no arakonirwo anyita tondu muoroto wa William Ruto wari agure Raila amune mbeca acoke atinangie ODM tucunje atue Raila ndangari politically niguo ona nginya twekinya 2027 Raila ndakanakorwo na si riu Raila nari nake ni mucanuku ni aramenya atia ni aramenya uguo na nikio araumire mbere atanamba gutuo ndangari biu ri araumire mbere tondu already ODM yake ni yambite kwenda ni William Ruto na Raila aroni ore kurathie ri arambia gwika atia arambia gucomoka na nikio araugire Sifuna aria niwe waria na araiga Sifuna aria murugamo wa kiama Sifuna nake murugamo wake ni ku araigire one term na araiga ona thina iguru cinginyitana William Ruto no nginya ainuke iyo ni one term na araiga matiga araiga thirikari ya Kenya Kwanza niwe irathana hatiri kindu ta broad based ithuo araigire ni thirikari ya Kenya Kwanza irathana ti broad based government irathana uguo araigire mahitia ma William Ruto akuithio we mwenyewe wika na maraiga ni akainuka na Raila nake arekera horo cio mukonde so that is to tell you as we speak right now mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ni arikitie kwieherania
na William Ruto na ndangĩtĩkĩra gũkuithia William Ruto mũtharaba even a single minute. Koguo mwana witũ andũ mũng'ethanĩro nĩ tũrakũngũĩra tũkaiga atĩrĩrĩ ona no twendereire arũgame nĩguo William Ruto oka namba cigana 3 tondũ namba 2 ĩkoragwo preserve nĩ yao nĩ ya Raila tiguo. Koguo rĩu Raila akĩrũgama namba 2 ĩkoragwo yake, namba 1 nĩ of course nĩ ithuĩ mũng'ethanĩro, namba 3 rĩ akwa William Ruto wĩ namba 3 no thiĩ gũfile petition igoti-inĩ no ũkorio wĩ mũgũrũki. Mheshimiwa, tukikiuma hau tukĩingĩra ha gĩthomo harĩa tũgũkĩrĩkĩrĩria naho nĩtũrakĩonire John Mbadi akiuga atĩ gũtirĩ na fund cia gũkorwo igĩhota gũbandi gĩthomo gĩa bure rĩngĩ, na nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria wega kana nĩma na ũkorwo ũgĩtwĩra nĩkĩ ti minister wa gĩthomo arakorwo ũkĩaria ndeto icio na kana ona RCS kĩrĩa metagwo kĩa assistant minister acio tio mararia ndeto icio nĩ John Mbadi. Mũndũ ũrĩa ũraririe wa mbere nĩ orarĩtie ma na in this case mũndũ ũgwĩtwo Mbadi no akorwo akĩaria ba ũkĩra nginya minister wa education tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mbadi nĩwe minister wa mbeca, koguo nĩwe ũĩ budget ũrĩa ĩhana, nĩwe ũĩ kĩgĩna kĩhana atĩa na nĩwe ũĩ allocation ya fund ũrĩa ĩkĩtwo. Okorwo gũtirĩ na mbia cia gĩthomo Mbadi nĩwe ũramenya mbere ya nginya minister wa gĩthomo ĩkĩte atĩa amenyete, na tondũ Mbadi ya innocent we araragia uma wa situation nĩkĩo arekoria nĩ aria ũrĩa arĩa matarendaga na rĩrĩa ararĩkirie kwaria marambia kwĩyumĩria nĩ aria ũru tiguo tũraugĩte gĩthomo nĩ gĩatũ. The correct information nĩ ĩraheanwo nĩ John Mbadi minister wa mbeca na wenda gwĩtĩkia nĩyo the correct information oya thimũ thaa ici randomly call in principal wa thukuru o yothe ũmũrie kana kwĩna mbia makoretwo makĩamũkĩra mathukuru-inĩ nĩ egũkwĩra. Kuma rĩrĩa Uhuru wa Kenyatta ainũkire hau nĩho gĩthomo gĩatũ gĩathirire. William Ruto athire akĩrenga budget ya gĩthomo ya capitation by half. Arimũ makoretwo makĩamũkĩra 11,000 capitation per student na hĩndĩ ya Uhuru mamũkagĩra 22,000. Icio ũraiguire ona cikĩgwetwo kũratuĩka atĩ rĩu mekuma 22 moke 16. It is not even 16. Makoretwo makĩallocatera capitation 11,000 per student. Ũguo marengire kĩ by half. 11 ici ona cio itikinyaga. And that is why they see as we speak just make a random call from any school nĩ ũkũigua ma principal matikoretwo makĩamũkĩra mbia ona 11 ici mabatiĩ gũtũmĩrwo matiratũmĩrwo. Aciari nĩ mongeirwo bithi marĩhaga ndabo aria na mũciari o wothe gĩcagi-inĩ kũmũthia kuoya mohoro na particularly by the way nĩ ngwenda tondũ nĩ mwĩkaga mohoro mega mũno nĩ ngwenda mwĩtũme gũkũ mathoko-inĩ mwarie na atumia arĩa mena ciana thĩinĩ wa high school tigai gũthikĩrĩria William Ruto ngari igũrũ. William Ruto no akwĩre thenge yaku nĩ gũciara William Ruto no akwĩre thenge yaku nĩ gũciara tigai kũmũthikĩrĩria ngari igũrũ. Ucio no akwĩre ndigiri nĩ ng'ombe. Thiĩ matũra-inĩ mũkore atumia thoko-inĩ mũndũ wĩna mwana thukuru high school mũmũrie ararĩha mbia cigana comparing ihinda rĩrĩ rĩa William Ruto na hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta nĩ megũkũmĩra ũhoro wa ma. No nĩ ũrona gĩthomo gĩbatiĩ gũgĩkorwo na mbeca bũrũri. Gĩthomo gĩbatiĩ gũkorwo kwĩra gũtirĩ na mbia bũrũri bado arengwo igoti na tuo ũtikĩrĩ na mbia nĩkĩ kaĩ ũrarengwo cigathiĩ kwa ngoma mabataro nĩ maingĩ marĩkũ makĩrĩte gĩthomo na health kĩrathi development irĩkũ he barabara wonete gĩakwo thiũrũka oya ngari thiũrũka gũkũ affordable housing ndĩakoragwo na mbia cia iria iraranaga bũrũri. Affordable housing cina mbia cio specific iria ciongereirwo thĩinĩ wa igoti rĩa house levy 1.5% ya aruti a wĩra. Ũguo mbia cia iria iraka nyũmba hatirĩ handũ ciumaga magoti-inĩ marĩa mangĩ maranaga bũrũri na gwatuĩkire mbia icio nĩkĩ cia separate na gwĩtuĩka wĩra wacio nĩ gwĩka atĩa nĩ gwaka manyũmba. Ũguo gwaka manyũmba hatirĩ handũ hara interfere na ũhoro wa gĩthomo na ũhoro wa health tondũ mbere nyũmba no irakagwo. In fact for information Uhuru aciĩkaga na igoti ũrĩa tũkĩrutaga ũyũ oka agĩciethera igoti rĩrĩa kando. Ũguo gwaka nyũmba ona angĩaka cia ngoroba ona angĩaka nyũmba affordable ĩvĩrĩ gĩcagi ona angĩaka nginya Thika Road yothe ihũrie kĩrĩa affordable. Icio ti mbia ibatiĩ iyo ti project ibatiĩ gũtũma gĩthomo kĩhotomio kana health ihotomio atora. Koguo nagĩrĩirwo akĩre mũndũ nyũmba gwake ona okorwo wĩna kĩeya wakĩrwo nyũmba hau nĩ thirikari. Thaa ici William Ruto ona ndabatiĩ gũkwenderia nyũmba abatiĩ mũndũ wothe ũrabatara gwakĩrwo nyũmba akathiĩ kũrĩa agathiĩ ageka atĩ akeyandĩkithia agathiĩ agakĩrwo nyũmba free
ona ti gwakiro ici cirako ciana cia mecakwe gwaku muciĩ gwaku okorwo wĩna kĩa handũ William Ruto abatie okĩra nyũmba hau ya 3 bedroom kana ya 4 bedroom aima hau agakĩra ũcio ũngĩ tondũ mbia ciho already na wĩra wacio nĩ wa gwaka nyũmba purely na ndabatie gũkũrĩhia nyũmba ici ibatie gwakwo free tondũ ndaruta mbia ciake mũhuko irarengwo Akenya ĩmwe kwa ĩmwe na marengirwo makĩrwo cia gwaka nyũmba ũracoka ũkenderio nĩkĩ nyũmba icio batie kwenderio Tukirekia vile mheshimiwa batie kwenderio mũng'ethanĩro nĩ mũkarĩkia hamwe na tũrona ũrĩa maũndũ marathiĩ kamarĩthi ũguo ningĩ ũkaigua nginya hena anabi angĩ marakĩonio Matiang'i ndakĩagwo gũkorwo president hena makiuga Kalonzo ndakĩagwo gũkorwo president ũkona Matiang'i nĩ macemania na ũya na gũkũ nja na Matiang'i macemania na Gachagua na gũkũ nja wa bũrũri anabi no monie maũndũ maingĩ na no wega kũringana na matukũ marĩa tũkĩrĩ no marĩa atĩrĩrĩ mũng'ethanĩro nĩ makarĩkia me hamwe tondũ mbogo itwaranaga nĩ kwenda itwaranaga nĩ gwĩtigĩra ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mbere na nĩkĩo cithiaga ciĩ hamwe ona citikoragwo ciũaine no gũkorwo ciĩ hamwe itwaranĩte rĩ movement ĩyo nĩ hahũraga thũ ikeheta ikahota gũtuĩkania kuma mũrĩmo ũyũ nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ tũtiranyitana twĩ ta mũng'ethanĩro tondũ nĩ tũrendana kwendana nĩ kwa mũndũ na mũka tũranyitana nĩguo tũhote gũkambiriana na ũgwati ũrĩa ũgũmĩire bũrũri na kũnyitana gwitũ rĩ nĩ very democratic o mũndũ no akorwo na mawoni tofauti na ũrĩa ũngĩ no akorwo na mawoni tofauti no at the end of the day mwarĩkia kũ disagree rĩ nĩ mũgacoka mũiguithanĩrie the way forward no guo nĩguo Rigiji araugire araiga niĩ rĩ nĩ ndenda kũrũgama gĩtĩ no kũngĩtuĩka formula ndĩkani favor mũndũ ũrĩa ũgabĩrwo nĩ formula rĩ ndigakorwo otherwise nĩ ngamũnyita mbaru nĩ tũiguĩte Kalonzo akiuga ũguo nĩ tũiguĩte Martha akiuga ũguo nĩ tũiguĩte mũndũ ũtwo Matiang'i akiuga ũguo koguo matiraiguithania nĩ tondũ wa kwenda maraiguithania nĩ tondũ wa rĩtana ndikamanyita nĩ kũrĩ gwĩka ũndũ nĩ tondũ wa kwenda na nĩ kũrĩ gwĩka ũndũ nĩ tondũ wa rĩtana rĩkoragwo rĩ inene gũkĩra kwenda wanyita rĩtana rĩkoragwo rĩ inene gũkĩra kwenda rĩtana rĩrĩa twĩna rĩo ta andũ a mũng'ethanĩro rĩ nĩ rĩa kũhonokia bũrũri kuma irima-inĩ rĩa ithirĩro harĩa tũikĩtio nĩ mũndũ ũgĩtwo Kasongo na koguo no nginya andũ aya mangĩnyitana nginya ndagĩka ya mũthia tondũ rĩu nĩrĩo rĩtana na ĩyo noyo njĩra tu ya kũmĩkiuga nĩ twahonokia bũrũri tũrute irima rĩa ithirĩro kũrĩa William Ruto aikĩtie ũguo mũtikaigue mwĩna wasiwasi mũng'ethanĩro nĩ tũkarĩkia twĩ hamwe na ndĩmwĩre mũndũ wothe ũgoka haha gatagatĩ ndarĩ kwa William Ruto na ndarĩ mũng'ethanĩro ĩyo nĩ project ya William Ruto njokere rĩngĩ akorwo wewe wa one term banga raini thutha wa Rigathi banga raini thutha wa Kalonzo banga raini thutha wa Matiang'i banga raini thutha wa Martha banga raini thutha wa Natembeya na thutha wa mũndũ gwĩtwo Eugene no mũikara haha gatagatĩ na nĩ ũraiguithia one term rĩ wewe project na wewe agent ya Kasongo ũkĩte kũrehe division thĩinĩ wa opposition tũtingĩtĩkĩra thank you very much koguo ti mũndũ wothe nona kweri atĩrĩrĩ ti andũ othe maigaga mwathani mageka atĩa makaingĩra igũrũ ti andũ othe maraiga one term me genuine nĩ wega andũ aitũ maikara makĩmenyaga ũguo thank you mũno mheshimiwa kĩmaririkanie ũrĩa kugĩte nĩ ũrĩ maririkanagia hĩndĩ ciothe maririkanie tũkĩrekereria rĩu nĩ hĩndĩ gũcacĩte mũno na rĩu nĩ tũcokete harĩa twarĩ na ngarĩ ikirie kwĩhumba rũa rwa ng'ondu ndĩronire ngarĩ ĩmwe ĩkĩgeria kwĩhumba rũa rwa ng'ondu na ĩkambia kuga atĩ Rigathi wa Gachagua nĩwe ũngĩteithia mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ona gũkĩra Raila tondũ nĩ mambia kuona Raila nĩ con money ĩyo ĩraugire ũguo nĩ ngarĩ mũtikamĩhĩtithanie na ng'ondu ĩyo nĩ ngarĩ na mambĩtie rĩu gũcoka gacĩra-inĩ ga gũtumithia kanjũ cia ng'ondu kanjũ cia white moke methaĩte mũriganĩrwo nĩo maitithirie thakame bũrũri ũyũ mũriganĩrwo nĩo mahĩtũkirie finance bill na mũriganĩrwo nĩo macukire mĩtĩ Rigathi wa Gachagua akĩingatwo gĩtĩ-inĩ mũgarũ na watho na tondũ ngarĩ icio ciumĩte thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ andũ aitũ o ta ũrĩa twarĩkanĩire mohwo rũri ta kagogo ona mageria gwĩkĩra rũa rwa ng'ondu ona mageria gwĩkĩra rũa rwa mbũri andũ acio mũikare mũkĩmenyaga nĩ ngarĩ na gũtirĩ hĩndĩ tũkametĩkĩra arĩa othe maitithirie bũrũri witũ thakame hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z nĩ tondũ wa gũcagũra finance bill arĩa othe tu maiguithirie ruo rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ tondũ wa gũcirĩra Rigathi wa Gachagua ũru akĩingatwo wabici-inĩ mũgarũ na gatiba ngarĩ icio ndaikia maitho ndĩrona nĩ ciambĩtie gũtumithia njũa cia ng'ondu marũkie mambia gũka gũkũ gwitũ kwambia kũmwarĩria tũtikũmetĩkĩra na njugĩra ha kamera-inĩ mũndũ wothe ũreciria nĩ egũteng'era wa mũnyũrũ
athi ainametie mutwe kuu akuite ruthario athi ahere Rigathi wa Gachagua ati niguo athurwo giti tutigaguthura wi ngari na ndungituika mburi tutigwitikira na tutingehe itikeri andu aitu ruruka rwa Kimbu rutithiragwo ni mung'ung'utu andu aya matwendia kwi William Ruto nio maraturumithia kwi nduriri o muthenya andu aya maraikara ing'ang'aini kuri a maitu na ciana citu irarumwo ni nduriri o muthenya andu aya nio maraikarire thi turacirirwo uru ta ruriri andu aitu ahuri a biacara maracinwo indo ciao andu aria mathiaga kwimathira indo ciao irahurwo kibiriti mwaki muthenya barigici ngari ici cikire mandirario horo wacio cikarite na nduriri tugicirirwo uru na batina tuteithia moka na ruthario meciritie meguthie wa munyuru ati niguo macoke mone ihonokero ndamwariria na ndamwariria ndi last born wa kirima giki ndauga tutikametikiria cira wao ni tutuite ona mangigoka manyitetwo guoko ni baba mutheru ona mangigoka na ruthario ona mangigoka na mbia na makonia cira wao ni tutuite ngari no nginya tugacinukia na gutiri hindi ruriro rutu tugetikira hindi ingi gutongorio ni ngari na ngari icio ni mucio na maritwa thengio muno na ni wagikorwo ugikiiguira ndeto mwiroreri o kuria guothe ukiri na nie ndikire no ndungi gukiongerera DPP tiga gukiuga ni thengio muno wakwa ugitwirorera na nituguthii na mbere na tukurehe cio ingi ndaihu ni haria mundu tugukite twina ihenya na njui ni tugukorwo tukiarania maundu macio mothe nie no gukiuga uhoro na ngikiuga Ngai akimurathime muno DPP ni wakuhenengera muheshimiwa akiuge uhoro na ugitambure television ici tukiri nacio muthenya wa umuthi. Yes, so thank you very much ni undu wa we wa githikiriria ngina hau uguo na ngurikanagia kuria guothe ronera show ino ni wega ugagikorwo ugisubscribe hau uguo angikorwo wina kiuria ugagikorwo kiuria hau uguo na maundu magaithie na mbere gugikorwo magithiete wega na ni wega ugashare niguo gospel ino ikinyire andu aingi o toria kungihotekeka koguo ri muheshimiwa Kaira Ndambure TV ici amba wire andu ayo horo na ni guthie ndikiriirie ndibugire horo muikara mwena ugi mutiketikire gutahwo maundu ni maingi andu ni meguka metwite athinjiri Ngai ni mekwaria maundu maingi tamwe ndironia makiuga slogan citu ni iratuma andu makue ni gukwaria miario maingi muno ni tunua twa William Ruto no andu aitu mugie na ugi na mugie na ugi muno mutigetikire kuhingicwo na mutigetikire gutahwo mwikuria muri imathiro-ini rianyu Ngai witu aromugia mbere Ngai witu aromutongoria ndimwendete muno namba yakwa ni 0706 227 959 ungikorwo wina undu nyandikira message ni tukwaraniria na mutikagie guoya kuria nenda-ini makuonaga tau ng'enda-ini no uthie kuria TikTok njitagwo Honorable Kijana Msafi na no uthie kuria YouTube Honorable Kijana Msafi na no uthie still Facebook Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi kuu no tukiaranirie na muno ni nyendaga mundu wina ndumiriri kana muonere tofauti na maundu maria twaragia kana mundu ungienda gutongerera kaundu araniria nani araniria na DPP araniria na mundu witwa Chimamoto kana TV iyo uronera show ino andika hau ndumiriri ni gutukinyira niguo tuhote kwaniria tuhonokie ruriri so thank you very much na ndi guthie na mbere gukorwo ngirikeria hau jajie mwena uria twina Honorable Kijana Msafi Television iyo twina DJ Soniem twina Victoria Waititu kwina Castro Media twina Chimamoto TV kwina Kisho wa Muthoni kwina Kikusta TV kwina Gikaro na Wambui na twina TV nene muno yoikaine ta Mombis TV koguo acio othe ni tukiuma nao tugikoragwo tukire ingi makiria niguo ndeto ino ikinyire andu ingi handu-ini ha Kikusta TV ni ngetwo DPP gina kaida kau kangiri reke tuonane. Thank you. Thank you.